Kaunti citanyihiire 20 iria cikoretwo cigomeirwo nĩ wagi wa mbura na gucungiriria ng'aragu na ikuũ cia mahiũ nĩ cikugunĩka na kigina kia mũigana wa ciringi mbirioni 9.4. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio nĩ thirikari nene ĩnyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kigina gĩa kuhura njeki ũrĩmi IFAD gũteithĩrĩria arĩithia a mahiũ, arĩmi a gĩkĩro gĩa thĩ o ũndũ ũmwe na atumia na mbeũ njĩthĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6. Food security requires a vibrant commercial and modern agriculture sector that supports Kenya's economic development sustainably and its commitments to the regional and global growth. Yari hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango ũyũ CAS ministry-inĩ ya mahiũ Lawrence Omuhaka oigĩte makĩria ya bamĩrĩ 110 nĩcio cirongoreirie kũgunĩka na kwambatĩria mĩtũrĩre yao na kũhũrana na ng'aragu. Production is an integral part of the agriculture sector. It accounts for 12% of the country's gross domestic product. The sector also employs 50% of the agriculture labor force, and it generates significant number of jobs along the value chain. This is a personal achievement. First of all, when I look at the beneficiaries, I note that over 53% are going to be women. And as a woman, I am very biased towards supporting women. Omuhaka ongereire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici cigũkorwo cikĩrutwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri IFAD na thirikari ya Kenya ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi mbirioni 1.9. The cost is around $93.5 million, of which IFAD loan would be around 45 million. IFAD International, and I want to really thank the IFAD team for doing a great job, will contribute around 3.8. The government of Kenya will contribute around 11 million, while the beneficiaries as well will make their own contribution. With these governance structures that have been put in place, rest assured that each and every point of KELCOP will be accounted in accordance with the Constitution and the PMF Act. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa IFAD gũkũ bũrũri-inĩ Maria Tukamara ahinyĩrĩirie kigina gĩkĩ no nginyagia gĩkinyĩre bamĩrĩ iria cigũmĩirwo nĩ ng'aragu, akĩongerera nĩ gũkorwo gĩkĩhũra njeki ũrĩithia wa mahiũ. Unfortunately, Kenya is currently experiencing a meat surplus deficit of about 3,000 metric tons. It is against this backdrop that I am pleased, excited and honored to join you today to launch the Kenya Livestock Commercialization Project. The demand for livestock products is ever rising due to increasing human population, urbanization and globalization. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.